nyonete ũrĩa wĩkaga arata aku ũmagithũragĩria ithoma kũmenye njiarwa ciao ciothe nacio nĩ ndathime gakũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya mũgambo wa mũrĩmi njĩta Kĩmiti wa Gĩtaũ ũmũthĩ ndĩ thĩinĩ wa kaunti ya Kĩrĩnyaga handũ hegwĩtwo Mwea Kanyange-inĩ na nĩkuo tũkĩte nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria na mũrĩmi mwĩte mũndũ gwĩtwo John Mũriũki na Mũriũki akoretwo akĩrĩma kwa mĩaka 3 no thabarĩ ndĩkoretwo ĩ hũthũ ĩhihi ahotete atĩa gũkorwo akĩhotana mwĩte mũtaramu nĩ atigĩrĩte nĩ ahotete gũkorwo akĩnyitanĩra hamwe na ataramu arĩa matigĩrĩire atĩ nĩ marakinyũkania ikinya gwa ikinya magakorwo nĩ mahota kũmũbundithia ũhoro wĩgiĩ kũrora mbegũ ĩrĩa njega kũrora ũrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩrĩma tũrũgi tũtambi ũrĩa ũkũrũa natuo mĩrimũ ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩnyita nyanya hihi thabarĩ yake rĩ nĩgetha ahote gũkinya gwathiĩ thoko rĩna nĩ mũtaramu hakĩrĩ ũndũ ũngĩ atĩ twaririe nĩ nyonete ũrĩa wĩkaga arata aku ta John wewe ũka tũthiĩ Jabo. Yes, Bwana Kĩmiti. Bwana Mũriũki. Kwagĩrĩte biũ. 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 Uma gũkũ no kũrĩma. No kũrĩma gũkũ. Kwagĩrĩire na niĩ. Wamenya atĩa gũkũ? Gũtuĩkania gũkũ manyanya-inĩ ũguo mabakĩ-inĩ na ndoka. Karibu sana. Thengio mũno. Yes. Rĩu niĩ manjĩtaga Kĩmiti wa Gĩtaũ. Nawe ngwenda ũmageithio mere wĩtagwo atĩa na gũkũ gwĩtagwo atĩa? Gũkũ nĩ mwena wa Mwea, itũũra rĩtagwo rĩa Kanyange-inĩ. Kanyange-inĩ. Marĩtwa nĩ John Mũriũki. Ndĩ mũrĩmi wa nyanya. Na toguo amĩona ĩno thiathiu na ĩno ĩngĩ ya kũnyitĩrĩra nyũndũ ĩno ĩrere ĩno nyũndũ wa kũmĩona nĩ kũwaru na maĩ no kũng'ang'ana matukũ maya wona gũkinya bau to Ngai ta tũtarĩrie ũhoro wa ũrĩmi wa wambĩrĩria atĩa Bwana Mũriũki ngoretwo nĩmĩte ta mĩaka 3 although nĩ one ndobu rĩmwe na rĩmwe ti hĩndĩ ciothe nĩkĩo ndĩrugire rĩu mwaka ũyũ wa 2023 nĩguo ndĩrugire rĩu nyingĩre ũrĩmi-inĩ ndĩ buri ũngiuga nĩ challenge irĩkũ ũkoretwo ũkĩgerera kuga challenges iria some part of them ta kuga these pests and diseases tondũ rĩmwe rĩrĩa wahanda nyanya nĩ ũkoraga nĩ anjia kũreta tũnyamũ like yellowish ũgakĩ consult mũtaramu agakwĩra nĩ thrips agakwĩra nĩ indo ta tutors nĩcio cirakorwo cigĩtũ affect but above all bado kwĩna challenges nĩ ũndũ wa nginya the inputs kana icio twĩkĩraga mĩgũnda nĩ ikoretwo ciĩna goro na ũkaigua fertilizer rĩngĩ ĩ bei ya igũrũ na rĩngĩ mũgũnda ũcio ũrakwenda kĩndũ ta ngoni 2 ũguo kana 3 ũkona rĩu ĩgakorwo ĩna a big challenge on the other hand nĩ thoko Mwakuwa kwĩna fluctuation ya thoko kana thoko gũthiĩ thĩ beyond your expectation ona to mũrĩmi wothe akĩingĩra ũrĩmi-inĩ tũmĩtaga na gĩthũngũ agribusiness nĩkĩo at least mũndũ agerie kũjinua na thĩinĩ wa rĩrĩa ũkoretwo ũkĩrĩma nĩ harĩ ũhoro wĩgiĩ gũkorwo ũkĩaranĩria na mũtaramu waku wa ũrĩmi ũmwĩtaga thutha wa kahinda kaigana atĩa ni mũtaramu wakwa reke njuge very much available tondũ ũndũ ũmwe ambĩrire nĩ atĩ I'm free to call anytime any there is help na ngona atĩ ona ndamwĩra ũndũ ũcio twauhĩra nyanya ĩyo ĩgacenjia rĩmwe andũ aingĩ nĩ maugaga ũtarĩ maĩ ndũngĩhota kũrĩma challenge ĩyo ya maĩ ũhotaga atĩa kũmĩ-overcome reke njuge mwena wĩgiĩ maĩ it's a challenge na ta rĩu ũgakoragwo ta mũthenya maĩ nginya nĩ maranyara rũĩ tũbũthagĩra rũĩ rwĩtagwo rwa Mũrubara harĩa na rĩu tũkonaga ũtukũ nĩ tũmaĩ tũkaũkaga rĩu ũkona no wandĩkire mũgwĩkĩrĩri maĩ ũtukũ na akĩugua mwandĩko ũtukũ noguo egũkũrĩhia goro compare during the day so you see that's a very challenge bado njĩra ĩmwe ya kũhanda rĩrĩa mũndũ akorwo nĩ egũka nĩ kũhanda andũ aingĩ ũigua makĩhanda makahũthĩra ndiribũ angĩ makahũthĩra rĩu nĩ ndĩrona ũhandĩte na tũtegũ ta tũtarĩrie atĩrĩrĩ ngũrani yaku na mũndũ ta ũcio rĩ hihi ĩkoragwo ĩhana atĩa okay ngũrani itũ niĩ nake nĩ gũkorwo atĩ ĩno nyonaga ĩ cost effective tondũ rĩu mũmera at least nĩ ũrakĩũrwo nĩ maĩ tondũ ĩngĩ ya kũ-drip ndĩ mũrĩmi mũnini no nemo nĩ kũ-access that standard tondũ takorwo nĩ ĩngĩkorwo ndĩ na assistant niĩ I know I have passion in farming kana nĩ ngorwo na kĩheo kĩu kĩa ũrĩmi ũguo takorwo nĩ mũndũ agĩget support na tondũ mũgũnda ndĩ naguo no ngorwo ngĩka atĩa ngĩrĩma na njĩra ĩyo ya standard nĩwe wĩkũrithagĩria mbegũ na rĩrĩa wauga nĩ ũkũgĩra mbegũ rĩ gwĩkaga atĩa nĩ twakoragwo tũgĩita natharĩ no rĩu ũboro wa gwĩta natharĩ nĩtwererekete ũrongĩrio na Agitech ya Mr. Karanja na amekuwa my support na mũtaramu no wa department ĩyo ũguo niĩ reke njuge kĩmbegũ for me it's not a challenge ũbataraga andũ igana ta rĩu rĩrĩa ũrauga mũndũ ta ũyũ ũkorwo o mũthenya nĩ ũgũkorwo ũkĩrĩmwo ũkĩrorwo ũgĩtuo nyanya ona kana kũrĩmĩra in a day nĩ ngoragwo na andũ ngoretwo ngĩbanga tondũ nyanya ũguo wathecera mũthenya ũcio continuously no gĩre mũthenya ũmwe thĩinĩ wa wiki ũrĩa gũtekorwo na mũndũ tondũ kuma kũbanda nĩ irenda maĩ tarĩu kwĩna msimu huu kuma maĩ nĩyoka nĩ yabubĩrwo rĩu thako nĩ ngoragwo na andũ ta 5
na tarutha ithiete gukorwo igiturwo ni ukona kwenda andu kindwa noguo so ina ndeni wana ngona nya tandu ikaona average ndiaga andu atano mugunda ucio. Utheru wa mugunda ni kindu kimwe gia bata muno. Utigiririe ate mugunda waku ni mutheru? Ati mugunda wenda umera waku ukorwo naguo ni mutheru no tina kwekwenyikana pest and diseases no nginya ukorwo mugunda ucio wi mutheru tondu ria kira rikaga ni iretaga igunyu kana ria wabura umera uria dawa ndunabura ria riu riku ira pest iria ikuthi kwiria so dawa ä må mere-inä å rä a å renda kå bå ra å rä a å renda ikorwo ä kä rora kä gunyå kä u yathirathira kå u kä gunyå gä gå coka kå u rä u nä kona kå thi na mbere wakorwo å kä rora må gå nda å cio bå rä thä-inä wa rä rä a ndä rarora må gå nda ta å rä a wä mwena wa kä anda nä ndä rona horo wa tå mahua nä hä ndä twenda kwanjä ria kuma na matunda nä hä ndä maranjä ria gå bomu wanagä na thä na wa flower abortion na hihi å gä ciria we wä ta må rä mi nä kä gä koragwo gä cause flower abortion no wä ingä re må gå nda å guo wone nginya ihåa rä a å ratigä te ira rĩega nä rä mauma rä ngä nä weather change indo ta mbaa å guo but the moment nikio ngwira fama wothe koragwo ukingira mugunda ucio waku ndeire na ukona mutaramu ura guteithia ta ngugite mbere ati kuona kaundu kanini uguo ibwa rite in a good state rite na health koragwo ndimutumiri ura mutaramu nake akandeithia tondu once you dray kana ungithika hora kumenyera mumera uria it's a challenge ni guku overcome no koro imefika to a point of no repair. He kindu gitagwo farm management to ni mundu njui ni nduikoragwo guku 247 ni ugitagirwo mohiki ni witagirwo maruraci wa ikorwo ni uthire ona rimwe ni ukuigwa mwana ni aingatirwo cukuru ni uguthie hihi tatwire utigagirira atia mugunda uyu wi murore na mundu uria urakorwo akirora mugunda uyu ni umwirite uria gukurorwo na ndungikora maundu mahingicanite ona kana rira wagithie wiki imwe njari how do you utigirira mugunda uyu ni murore na njira yagirire? Okay, ni ngona manager uria akoragwo around na ni wandoragira mugunda uyu na ngatigira ndamu keep na maundu mothe na nga make sure na ndoka ndarwa mugunda ucio ngona uria njugire gukorwo ni gukuhana. Hihi ni wigaga record? Ni ngona record nginya ya cost kiria ndagura wira uria waruta muthenya ucio kiria warihana no nginya kuiga record ni undu wa kumenya your progress. How niho ngwenda twambe tuikirie tondu ni njui horo wa record tina ni undu ungi ukoragwo wi wa bata muno tondu ungithie migunda-ini mingi ya andu ingi umurie no nyende unengere mathabu ma mugunda kuma riria wambiriirie o nginyagia riu hau ukinyite andu ingi ni ngwitikania nawe nima matire na mathabu mau tondu andu ingi ni aguthi kugura indo no nduigaga mathabu ma mugunda waku ni tuguikiria no tugicokereria ni tugukorwo tukiendelea kwaria na Muriuki maingi megie mugunda uyu wake wa nyanya.